Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria thengie muno makiria ni gutwarana hamwe na ithwe na kwa ihinda riri nyambe nguririkanie kiuria gitu kana ndai itu ya muthenya wa umuthi nigetha twikorwo twikimurika mamwe ma macokio maku na ndairia twagikuria ni weyo karavisheni-ini yaku atamburukaga na ndeheraga hariari ni kigiki mundu gwitwo George Murege Kiminda kuma kurega mwena wa Kitale aikiuga aja ni farafara aya mundu gwitwo Milki Karaja kuma Kitengela aikiuga aja ni farafara Leni Nyambutie aikiuga nogari aja ni farafara na kimundu gwitwo John Tesuzi Boy mashoni maritwa ma Facebook aikiuga nogari aja ni maitho ni gatho muno makiria na mundu gugitwo Martin Karogo wa Kagwathi aikiuga aja ni farafara na mundu gwitwo Mwas Kanyata nake aikiuga aja itu ya muthenya wa umuthi ni farafara. Thina mbere na gutwariria tukorwo twigithie na mbere wikimurika aja yaku no kwa ihinda riri reke tumurike riboti ingi. Utungata wa ugima wa mwiri thibitari-ini wa Kenyatta ni uthararire thutha wa marigitari gutafania mururungano kana mugomo uria marutite guku makihita matigukorwo magicokereria mawira mao nginyagia makorwo makirihwo mishara yao. Mwandiki witu wa mohoro wa Boy wa Njogona na riboti ino makiria. Thiko ithatu kuma marigitari a thibitari munene wa Kenyatta manirira kuigamiro yao thi wona ruhonge rwa SRC rwaga kuhingia ciiraniro iria meranire umuthi marigitari aya maugire ciigana ni ciigana na matigwetikira kuhinyiririo ringi. Tumekaa kutoka Saturday Sunday tukakaa kwa ofisi kutoka saa 2 mpaka saa 2. Leo tumeenda saa 3 tumepakisha mpaka saa 4 hatujapatiwa barua. Muthi wa gatano ga kiumia kihituku marigitari aya ni marurunganire nginyagia wabici-ini cia SRC ona gutuika mihango ya utungata no yathiaga na mbere o ta mutugo kuria makinyiriirie mahingirio ciiraniro iria merirwo. This was just to tell SRC if the problem is not sorted out, then unfortunately the strike notice will take effect. Marigitari aya makoretwo magitetia kwaga kwamukira mbeca ona thengia wa ministry ya kigina kurekereria kigina kiao kiria gitigaritie o gwikirwo thairi ni ruhonge rwa SRC undu uria wagite gukinyanira. The hospital has money, the SRC cannot give the letter. We want the SRC to give concurrency so that the money can be paid. Period. Manathia ya maugite matigukorwo magicoka na thutha na gutire undu ugutuma macenjie meciria mao nginyagia maneo kiria kimakonie makiuga makoretwo makiruta wira kihinyo no na thutha wa kwirutaniria no kuhinyiririka marahinyiririka. Na tumechoka na huu mchezo wa paka na panya na SRC. Tunaambia SRC sisi hatutarudi nyuma mpaka tuone barua address to the CEO Kenyatta National Hospital saying we advise you to do what? We advise you to do what? Ona gukiri uguo arwaru thibitari-ini uyu mahinyiriirio gwetha urigiti thibitari-ini ingi angi nao magitigwo matukanirwo matekumenya uria megucoka meke. Kaunti-ini ya Mombasa na kuo maundu matiuma ngurani marigitari a thibitari cia muingi makiria ya 200 nao makiiga miro yao thi kumana na gucerithirio kwa mishara kwaga kuhaicio ngathi kuma mwaka wa 2013 ona thengia ya aingi gukorwo makinyanirie ikiro guku makiuga ona ni gukoretwo na muthutukanio. And even when they pay for 2 months, we had to threaten them with industrial action for them to even consider paying us. And they had to go to a bank, Equity Bank, to pay. You're wondering where are their financial priorities? Finances are handled horribly. That department is doing up. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njogona. Na warutani thukuru-ini ngurani ni macokereirie wira ta uria kamiti ya wandikani wa arutani TSC yathanire
Kimya kihituku itanya-ini ria mehariria ma gucokereria githomo riri thirikari ithiite na mbere kuga ni marehariria uria arutwo megukorwo magicokereria mathukuru-ini. Mamwe ma maundu maria meyumirite icera-ini ritu mathukuru-ini matiganite guku bururi-ini, arugamiria mathukuru nyingi kana thukuru nyingi ni maugire kuri na ugwati wa ciana kunyitwo ni murimu wa COVID-19 kuona aingi o matiharire na njira ya kuigana. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Icera ritu thukuru-ini itiganite guku bururi-ini bica iria itutungire ni cia arimu macokereirie wira-ini wao guku makigomana micemanio-ini igie kwaririria uria megukorwo makihariria gukamukira ciana wona thirikari yanirira tariki cia mathomo gucokereria. Afitha munene wa githomo gitaro-ini kia Eastern County-ini ya Embu Sirengo Kaemba niekirite mukonde arutani gukorwo macokereirie wira-ini thukuru nyingi mwena ucio. Imekuwa na ile anxiety ya kurudi shuleni na tunafurahia hiyo. Kuna sehemu ambazo zingine huwa na matatizo kama Marsabit na Isiolo, lakini tunaambia walimu wamejaribu walivyo, wamejaribu kufika shuleni. Thukuru-ini nyingi ta thukuru banake wa Kerugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga gatagati-ini ga thukuru ingi nyingi iria tuhungurire tutungirwo ni mbica cia thukuru cigitherio kuhakwo rangi na kunginyeki gitugutu. Arugamiriri a thukuru aria twaranirie nao makiuga maya ni mamwe ma mehaririria ma gukamukira ciana wona mathomo macokereria. Kuna mahitaji mengine ambayo serikali haitaleta na lazima tukue nayo. Kwanza, maji safi tunapata namna gani? Ya pili, sanitizers tutapata namna gani? Ya tatu, tuko na hand washing soap tutapata namna gani? Alafu ya mwisho hiyo containers ili ya kubeba maji ili watoto wafanye nini? Wanawe. Niguo gutigirira thukuru ni ciahingia watho wa ministry ya ugima wa muingi wigi andu gwithamba moko mahinda kwa mahinda. Thukuru nyingi ni ciambiriirie guthondeka kundu kwa arutwo gwithambira moko ona gutuika angi moigite iria marikitie guthondeka ati njiganu. We have piped water and it's a question of just putting the washing points where the sinks. So we are working on that already. We are digging the piping to the gate so that we can be able to fit the washing points. Arugamiriri a thukuru ngurani ta murutani munene wa thukuru wa St Joseph Kiagage mwena wa Kiharo kaunti-ini ya Murang'a oigite thukuru uyu nduri na irathi njiganu cia gukaigana ciana ciothe. Undu uyu ukiyumiria o ringi na murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Mugano kaunti-ini ya Nyandarua. Uguo no turirie thirikari menye kana ni irathi ingi tugwaka kana ni hema tuthomere rungu wa miti, but ithuĩ teachers twi tayari. Ona gukirio uguo thukuru wa muthingi wa DB kaunti-ini ya Bungoma aria magunikire na muigana wa ciringi milioni 1 kuma kuri ministry ya githomo cia kuongerera irathi. Mwarimu munene wa thukuru uyu Tobias Kisa akiuga irathi ici iria irathi na mbere na gwakwo ni cigukorwo na uguni munene ona gutuika ciana no cirikoragwo igithomera nja kuona thukuru uyu uri na ciana nyingi. Ile hatuwezi kufikia hiyo social distancing ya 1.5 meters kwa sababu hii shule iko na watoto 3334 kwa madarasa 38. Sasa issue ya social distancing cannot apply here. Ritana nirikitio kuri thirikari nene na muno makiria ministry ya githomo kuhura njeki thukuru nyingi niguo gutigirira ciana ni ciagitirwo uria kwagiriire wona ciacoka thukuru. Guku aciari amwe makiuria thirikari gwitikira mathomo magacokereria mweri wa mbere mwaka turorete. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Nayo mĩhang'o ya oro muthenya nĩ thararire muthenya wothe tauni-inĩ ya Naikuru thutha wa maabitha borithi kũng'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa ũrokire gũtabania mũrũrũngano mwena ũcio ũkĩregana na ikinya rĩa ngari kana rĩa gavana wa Naikuru Lĩkinya Njui kũrega ngari cia ũkui wa mũingĩ gũcokereria tauni gatagatĩ. Hĩndĩ ya ndicimũrano ĩno ngari cia borithi nĩ ciũragirwo icicio gũkũ andũ makĩria ma 10 magĩikio ngono, ũmwe warĩ mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria.
maundu marokire o ta mutugo tauni-ini ya Naikuru indi muhuhu wa gutabanio kwa mugomo wa ngari cia ukui wa muingi wacungiriria maabitha borithi kwambika muriungo cingiriro-ini ciothe cia tauni ino maricemba kung'ethanira na arurungani aya na mathaa-ini ma thaa 4 cia kiroko arurungani aya mambika nditimurano kuma kona ciothe cia tauni angi making'ethanira na maabitha borithi kuma tauni gatagati macungiririo mari kurathukio kwa rĩera rĩa kuruta maithori muingi naguo ugicokia na mahiga nyuguto na rondiani anatuletea watu mpige. They must go. Mihang'o ya oro muthenya ya rugama kuria barabara cia tauni ya Naikuru ihingirwo na miaki o ndumwe na mahiga ehitukiri magikora hatikaini nao andiki a mohoro magietha gwa gwitiria ururu wa mahiga na rĩera rĩa kuruta maithori. Naenda na igari ilikuwa imefungwa na kato na iko kwa ofisi yangu. Mururungano uyu uma wa ene ngari cia ukui wa muingi no wagaruruka na kuguciriria muingi kuma honge citiganite nyanake iking'ethanira na maabitha borithi o ndumwe na kuhamurithia andiki a mohoro nyanake iria kwa ihinda cionekanire gutoria hinya maabitha aya na muthia rithathi cia hũrwo rĩera-inĩ gucihũndũra. Tunaomba litu atuite tukae kikao ndio at least to solve kila kitu kwa sababu hapa ni kwetu na sisi ni wa Kenya. Umuthi riuma rita rĩa gatatũ rĩa ene ngari cia ukui wa muingi kururungana makiregana na itua rĩa thirikari ya Naikuru rĩa kumahamurithia kuma tauni gatagati. Mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama agĩkũmithia gavana Kinyanjui kumana na ndũgamano ĩno. County government has failed its people 100%. That one on Matatu and on so these people they have every right. Kurigana na Arama gavana Kinyanjui akoretwo akiagagia onjoria aya amu iharo iria ngari ici ciathamirio ni iharo cia andu kiumbe. And you know it's like the county government is forcing people to use people's land at the same time waripwe pesa ile ya ushuru. Na mihang'o-ini ya gwetha kihonia kia ndũgamano ĩno Arama augite mũrunawe wa Naikuru irathĩro David Gĩkaria ni aikirio ngono thutha wa gucokanĩria mĩario na kamanda wa borithi wa Naikuru. County commander's office, something happened there where the county commander and the honorable Gĩkaria wakurushiana maneno, so the county commander ordered for his arrest and is in the cells now. Arama nĩoritie gavana Kinyanjui gwĩciria kerĩ itua rĩake. Let's not tusifurahisha a few individuals who have buildings in town who could say that we are enjoying now driving in town at the expense of people whose businesses are dying. That is very wrong. I cannot support the government on this and I will never. Nĩ nditimũrano ĩtũĩkaine muthia ĩkarĩkĩrĩra atĩa thirikari ya Naikuru ĩkĩrũma kĩni kaimana gũtirĩ gũcokia ngari gatagati ga tauni gũkũ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makiuga no nginyagia macoke kũrĩa makuagĩra hau gabere. Ngĩribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina na ngagĩkena nĩ gwĩkĩona ũgĩkĩrĩo mũgima nĩ mũndũ marĩa magĩtinda thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtinda ũgĩkĩrũmĩrĩra ndeto ĩyo kumagia kĩroko nginyagia mathaa-inĩ ma thaa ici. Ngũririkanie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twamũkĩre macokio maku nĩgetha tũgĩtirihe mohoro maitũ na ndaitũ yume ĩno gwata ndai mũreri wa Kameme TV atamburũkaga na ndeheraga harĩa arĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtamburũkaga na gĩtieheraga harĩa kĩrĩ mũndũ gwĩtwo Shiro Bay aikiuga anja nĩ ndinoho Mary James barabara Kellen Wangari Matu aya na mũndũ gwĩtwo Elias Shege mukwa Stephen Muga thengiũ mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Grace Muriuki aikiuga anja nĩ kĩruru Lilian wa Murera barabara David barabara Jerry Ng'ora nake aikiuga anja nĩ ndinoho na wa Muthia Josephine Caroline aikiuga aja ni barabara aja itwe muthenya wa umuthi nĩrĩkũ ketwekorwo twĩkĩamũkĩra aja itũ atamburũkaga na ndeheraga harĩa arĩ aikorwo akĩandĩka barabara umuthi nĩ gwagĩkĩgĩa na arĩa magĩkĩgeria umuthi twaikiuga nĩ ngatho mũno makĩria nĩngetwo ngari wa Kamau tumana wa gaki wa Muthoni mathaa ma thaa 3 nĩtũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ ũguo tũcemanie mathaa-inĩ ma thaa 3 thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro.